Cira ũyũ wambĩrĩirie igoti-inĩ inene rĩa Embu kũrĩa ũhotani wa Leo Muthende Njerũ ũtetetio kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North. Arĩa mambĩkĩte cira ũyũ nĩ andũ erĩ, ũmwe wao arĩ Newton Karish, ũmwe wa arĩa marĩ kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩkĩ. Athitangani makiuga acenjirie rĩtwa kuma Leonard Muriuki Njerũ na kwĩĩta Leo Muthende Njerũ, no rĩtwa rĩrĩa rĩarĩ register-inĩ ya gũikia kura nĩ rĩa tene, no ti rĩrĩa eĩtaga ihinda-inĩ rĩrĩ. Mongereire atĩ ũcio nĩ ũndũ ũrauna watho wa ithurano. Mũhĩtahĩtanĩri no nginya akorwo eyandĩkithĩtie ta mũikia kura na rĩtwa rĩake rĩkorwo register-inĩ ya aikia kura. Oho maugĩte gĩthurano kĩu gĩtiarĩ na ũma na waragania, kuona kwĩ mĩena ĩmwe mĩhang'o ĩyo yatabanirio kwĩna ngahĩha cia nyanake gũthararia mĩhang'o ya andũ gũikia kura. Oho matua megiĩ cira wa gĩthurano kĩa Mbeere ya rũgongo wĩrĩgĩrĩirwo gũtuithanio mbere ya tarĩki 28 mweri wa ĩtano. Ũũ nĩ kũringana na watho ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũcirithania Richard Mwongo. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo Jenga Wambui.